Good, nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno itũ rũcinĩ. Twĩna Wambũi wa Nyetũ, nĩ wakiri kuma kũrĩa Maragwa. Atĩrĩrĩ, ũguo project cia thirikari rĩ, no nginya cikorwo thĩinĩ wa budget? No nginya ciambe ikorwo thĩinĩ wa budget. Na ciĩ budget-inĩ rĩ, cikamba igagera through the tendering process, nĩgetha contractor akaheo marũa make ma award ya kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ twakũhe wake barabara ĩno mũigana wa kilomita 4 ũkĩhũthĩra mũigana wa mbeca ici. No kaĩ ithuĩ mũingĩ wa kawaida kũmenya ũguo nĩ haritũ ĩ. Ithuĩ rĩu nĩwe twoka twerwo nĩ gwakwo, ithuĩ tugaga, "Ah, ĩ, Tũkahũra twakena." makobi Ĩni. Tũkiugaga nĩ sawa, nĩ gwakwo, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, no he wĩra ũtarĩ mũrute. Na nĩkĩo tũrauga twĩ disappointed na thirikari ĩno. Na twaikĩria Kamau, he andũ haha manjikĩria message nyingĩ mũno. Maroiga atĩa? Ũmwe wao nĩ Mheshimiwa Hillary wa kuma kũrĩa Icagaki. Arauga barabara nyingĩ, especially cia Kera. Kera ĩ patron wa Kera nĩ mũmbunge, MP ũrĩa wa any constituency nĩwe patron wa barabara cia Kera kana wa Kera in their own constituency. Koguo auga akabara ĩno nĩ gwakwo, of course through the process ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo. No rĩu rĩ, arauga rĩu o mablamagwo me ta MCA atĩ matirutĩte wĩra wao. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ Kera ĩrĩa ĩtongoragio nĩ MP ĩtarutĩte wĩra wayo. Ningĩ Wanyambura wa Gatamaiyũ anyandĩkĩra message, anjĩra, "Ĩra Kamau ndĩ haha Gakoigo Stadium na ndĩrĩ na contractor on the ground." Ũcio nĩ Wanyambura wanjĩra ũguo, wa harĩa ACK Gatamaiyũ. Ona nĩ ndandĩkĩrwo haha nĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Alex Mwema. "Kamau, very true. Gakoiga Stadium no work. I know the place. Najua Maragua yote." Eh, hapo sawa, rĩu nĩ wakĩona. Hatirĩ ũndũ ũrathiĩ Ona na Jude mbere. wa Sabasaba akiuga ũhoro wa thoko yao mena Ruth wa Kamahũha, mauga ĩ nĩma nĩ merĩirwo ũhoro wa thoko na gũtirĩ kĩ. Nake Penina wa kuma kũrĩa Kagaa auga Kabũrũ Njũi gũtirĩ thitima, gũtirĩ maĩ, gũtirĩ barabara, yani in short gũtirĩ ũndũ thirikari ĩkĩire itũra rĩu rĩao. No ndakĩrwo haha nĩ mũndũ ũmwe atĩ mheshimiwa wa Maragwa acokirio nĩ ũndũ wa kũrutĩra andũ wĩra, acokirio nĩ ũndũ wa maendeleo, acokirio nĩ ũndũ wa gũkũria itũra rĩa Maragwa. Ĩ, ngwĩciria maendeleo acokio rĩ, nĩ ariganĩirwo maendeleo marĩa abataire kũrehera andũ rĩ. No maheni nĩ makachaga up na mũndũ, Kamau. No maendeleo matirĩ mũico ĩ. Maendeleo matirĩ mũico, no kwĩ handũ mũkinyaga mũkauga, "We are now a developed nation." Kenya is a developing nation. Nĩ gũkũra Wona? tũrakũra. Nĩ gũkũra tũrakũra. Koguo rĩ, nĩkĩo waigua kũndũ gũtirĩ maĩ rĩ, ta gũkũ gwa Penina rĩ, waigua kũndũ gũtirĩ thitima rĩ, waigua ciana citirĩ ndirica na mĩrango, cirathomera heho-inĩ rĩ, kũu no uge kwĩna Ũguo kũndũ kwĩna maendeleo? Ũguo tũgũkũrania na kwĩrĩrwo na kũhenio. Nĩ tondũ nĩ gũgĩkũra Which is tũra unfortunate, tondũ tũtingĩkũra tũkĩragĩrwo maheni, no tũkũrire na action. Eh? Afadhali serikali ya Kibaki. Kibaki ona nde mũndũ apromisaga Rĩu rĩ, kĩndũ. Wambui, thirikari ya Kibaki ndĩgacoka. Na kaba Yathire. thirikari ya Uhuru onayo matiathiaga kũ launch bara contractor atarĩ na marũa. Atĩrĩrĩ, gũte ho hanini tu, my sister, nona kiugo kaba nĩ Rĩu kiugo kĩũru mũno. tũrethe ĩngĩ ta icio. Kiugo kaba nĩ kiugo kĩũru tondũ gacoka na kũu ũrerira. Rĩu Kamau rĩ, nĩkĩo tugĩte enough is enough. Twĩrutĩire mwĩrĩ na thakame. Aya. Tũrehe thirikari ĩngĩ ĩtegũkua andũ wana Ĩgatongorio ĩkĩmahenagia throughout. Okay, twĩ TV-inĩ, koguo wana tũ ĩgatongorio nũ? Rĩu Thirikari tũtiragetha ĩyo. Tũtiragetha mũtongoria, na mũtongoria witũ e kũrĩa wa Mũnyoro at the moment, na nĩ ndarĩ kuo 2 weeks ago. Eh, ta twĩre. Na agĩtwĩra atĩrĩrĩ, twetĩtwo kĩndũ gĩtagwo consultation kana gũcenjania meciria. Na ũrĩa atũririe nĩ rĩrĩ, nĩ twĩtĩkanĩtie thirikari ĩno no nginya ĩthiĩ? Tũgĩcokia ĩĩ. Twetĩkania ũguo rĩ, tũrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ĩgũcenjio nũ nũ kũmĩeheria, tondũ no nginya gũkorwo na ũrĩa ũgakĩrũgama president na deputy wake. Tũgĩcenjania meciria, tũkiuga, "We mũnene, mwaiguithania Kũrĩa ũguo mwĩna Kalonzo na Sifuna na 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 etagwo atĩa Matiang'i, acio othe makoragwo United Opposition. Ũrĩa mũkaiguithania nĩ mũkahe ahiũrie mũcarita wa presidency, ũcio nĩwe ithuĩ na arũmĩrĩri aitũ tũga support. Nĩ ũkuona ta mũng'ethanĩro ũngĩrũnda thirikari? Mũng'ethanĩro no ũrũnde thirikari. Na ti mũng'ethanĩro ũkarũnda thirikari Kamau, nĩ Wanjikũ. O nĩ mũingĩ. Na Wanjikũ nĩ egũtuonia twĩ kũrĩa Ol Kalou ũrĩa kũrathiĩ. Andũ a Karau mahetwo mbeca magaitĩrĩrwo, magaitĩrĩrwo mbeca ta ũrĩa mana, nĩwona ta ũrĩa mana in the Bible yagũaga kuma igũrũ, nĩguo mbeca citĩtwo Ol Kalou nĩ thirikari. Ũngĩenda atĩa matikoe mbia kana? Mbeca nĩ moe. Andũ a Nyandarua akĩrĩ andũ ogĩ we Kamau. Andũ marĩmaga na makaigania indo ciao, mbeca ciao. Andũ merĩmagĩra na moĩ kũruta wĩra na moko mao. Mbeca nĩ mekuoya tondũ nĩ ciagĩũka cia burĩ. No mbeca icio citingĩhota gũcenjia Reke ngũrie meciria kĩũria mao. Wambũi, Wambũi wa Nyũtũ. Ĩĩ. Ũrĩ ũrathiĩ Karau? Karau nĩ thiĩte. In fact nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire, ndarĩ one of the people twarũgamĩrĩire nomination cia DCP kũrĩa Karau. Na kuma rũciũ nĩ bataire gũthiĩ Karau nginya mweri 17. No nĩ ũndũ wa kũmenyerera andũ a kũrĩa gwitũ tondũ gũkĩrĩ na mabataro, nĩ ndĩrĩthiaga ngĩcokaga, ngathiĩ ngĩcokaga, nĩgetha tũhakikishe kĩama gitũ kĩa DCP nĩ kĩagĩa na first born MP ũrĩa ũgwĩtwo Sammy Douglas Kamau Waweru alias Ngotho. Hĩndĩ ĩno ũthiĩte Karau rĩ, wonete nĩ kũndũ kũhana atĩa? Nyonete nĩ kũndũ gũthaka, nĩ kũndũ very green, nĩ kũndũ kwĩna iria rĩega mũno, in fact kũu nĩ ndakwendire mũno. Na nĩ kũndũ kwĩna andũ mendete bũrũri wao, tondũ marauga tũtikwendia ũrigithathi witũ mbeca, na makauga tũtũire twĩrutagĩra wĩra, in fact makauga Nyandarua ĩno itũ ĩtũire ho, barabara tiga ũguo tũraina cia gwitũ maragwa, barabara andũ a Nyandarua matirĩ, Matũraga makiaga ndoro makiumĩria iria na waru na mboga. Rĩu Karau ndĩrakĩigua kũratinda matinga makĩruruma kũu. Ĩĩ nĩguo maratinda. 10 billion nĩguo ngathĩti ya ira ĩratwĩraga nĩcio citĩrĩirwo Karau. Ĩĩ no nĩ malanire na Mbere. Mbere rĩ matwarĩirwo thitima, matwarĩirwo poles cia thitima, contractor magĩthiĩ kwambĩrĩria barabara citarĩ tender-inĩ, makĩreherwo maũndũ maingĩ. After campaign yathira rĩ, contractor magĩcoka kwao. Ai, tiguo, Nĩguo Kamau, twakĩonire tiguo. mbica social media, Ai. irori cigĩcoka na poles cia thitima. Ai. It is the truth, Kamau. Ai. Barabara iria meragĩrwo, harĩa macitigire after campaign, noho irĩ. Nĩ hĩndĩ mũmbunge wao arapambana nĩgetha one kana nĩ akaheo Ai. kura next year. Thirikari no ĩke ũguo? Ũguo nĩguo ĩkaga Kamau. Ndakwĩra ĩno nĩ thirikari ya kwĩrĩra andũ maheni. Haiya. Ĩĩ. Eh. Atĩ mbere Rĩu andũ a Ol Kalou nĩ mamenyete ũguo nĩguo kĩ mekire mbere. Mathire magĩitanga mbeca makĩmarehere maendeleo matarĩ mona. Na ũmenye mbere nĩ gũkoragwo gwĩ kũmũ, ti kũndũ green ta kũrĩa Nyandarua. Andũ a Ol Kalou nĩ andũ arathime tondũ Ngai nĩ akĩmarathimaga na mbura na irio. Rĩu kũrĩa nĩ kũmũ hanini. Rĩu mona maendeleo mau rĩ, ma magĩkena mũno. Unfortunately, after elections, Ũgĩthiĩ kwisha atĩa? Maneno. Ĩni contractor Magĩtiganio. Magĩcoka Nairobi kuga nilipeni pesa yangu yenye nimetumia, na umetumia pesa na haukuwa na tenda. Nĩ wĩtĩkanĩtie na kũhe andũ mbeca campaign-inĩ? Ndiĩtĩkanĩtie We na nĩ ũhoro ũheanaga? ũcio. Niĩ ndiheanaga mbeca Kamau, no nĩ ndĩraga na arĩa mararĩra na ngakena na arĩa marakena. Wanjĩta ũhiki rĩ, nĩ ngũkũhe kĩheo. Ndaigua kwĩna mũndũ ũkuĩte area yanyu rĩ, kana famĩlĩ yanyu rĩ, nĩ ngũka na ndute mũcumarĩ. Okay. Ĩĩ. Ndũcinaga njeci kĩnĩ? Njeci rĩmwe nĩ ũmakoraga ũguo bara ũgakĩmageithia. Ũkamahe tũ reflector, ũkamahe t-shirt, kwanza thikũ ici Ndĩroria marenda kũmahe mũno mbia icio. makanyue njohi. Aca, tũtimaheaga. Ndũmagũragĩra njohi Ĩhĩ, kũrĩa aca. Keno? Wambui wa Nyũtũ ndarutaga wĩra Na ũcio. Makũyũ. Ndũrĩ na goons ciaku, ndũrĩ na mbũtũ. Aca, aca. In fact, ngĩambĩrĩria campaign ĩno Kamau, ndahũrirwo mũno kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mũgira Makũyũ. Aya, Ĩĩ. nĩ a, nũ wakũhũraga? Ndareheire atumia Christmas kana thigũkũ, tondũ ndakwĩra nĩ ngenaga na arĩa marakena na ngarĩra na arĩa mararĩra. Ndĩmatwarĩire Christmas rĩ, Ngĩtũmĩrwo goons. Eh. Magĩũka makĩhũra atumia, makĩhũra Wambũi, magĩtũitĩra Christmas itũ. No andũ makiuga maracita tondũ nĩ ahũnu, nĩ tũka deal nao, na nĩma nĩ maka deal na andũ acio tondũ nĩ mamenyekire arĩa marutire wĩra ũcio. Nĩũĩ nguni cia mũndũ nĩ imenyekaga, andũ nĩ mamenyaga, oh, we ũgũkĩte tondũ wĩ wa mũndũ ng'ania, good, nĩwe watwĩka ũguo. Atĩrĩrĩ, Sawa. Tareke ngũrie na ngũgwata na Gĩthũngũ, tondũ na Gĩkũyũ ndĩracengeria ngwĩciria ũrĩa ngũmeta. Nguni rĩ, noyo supporter kana supporter nĩyo nguni? Reke tuge nguni rĩ, nguni nĩ andũ, nĩ ti andũ, nĩ ekinaĩ, tondũ nguni ndakoragwo okĩte hau nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ, akoragwo okĩte nĩ ũndũ wa gũthũkia. Nĩ ũiguaga mahũthagĩrwo kũhũra andũ nginya kanitha-inĩ. Acio rĩu nĩ goons. No no ũkorwo na supporters aku, na ũcio nĩ ũndũ mwĩtĩkĩrie. Thĩna nĩ kũhũthĩra supporters aku ũkamatua ekinaĩ for your personal gain. Haya, Handũ wethere anake aya mawĩra decent, handũ ũmethere kaũndũ mangĩka kangĩmateithia, kaũndũ karĩa ũrona mangĩka nĩ gũthiĩ kũrũa on your behalf. We Wambũi ũrarĩ kwa NCIC. Ah, nĩ mĩaka igana? 6. Mĩaka 6 ũrarĩ commissioner. Rĩu nĩ ũraingĩrire siasa-inĩ, nĩ ũretha gĩtĩ kũrĩa kwanyu Maragwa. Warora ũhoro ũyũ wa magoons, ũhoro ũyũ wa abductions, maũndũ maya, andũ kũnyitwo mĩgwate, andũ gũthũkĩrio mĩcemanio yao, njikaikanĩrio cia mĩario cia arĩa me thirikari-inĩ na arĩa me mũng'ethanĩro, ũrona itũroretie kũ rĩu tũtigĩtie mwaka ũmwe na mweri ũmwe tũthurane? Niĩ ndĩrona ũyũ nĩ ũndũ mũbange, Kamau. Ũyũ nĩ ũndũ ũbangĩtwo nĩgetha anake aitũ rĩ mahũthĩrwo ũru. Na ndĩrauga nĩ ũndũ mũbange nĩkĩ? Wona anake maramenyekana, mathiĩ mahũra andũ kanitha-inĩ, ta ũrĩa mũgathe Rigathi wa Gachagua ahũrirwo kũrĩa Kasarani Witima Church, rĩrĩa a Jamrick Kamau mahũragwo kũrĩa Kĩgumo mena Senator Nyũtũ. Rĩrĩa maũndũ maya mathiĩ na mbere, mathiĩ na mbere, mathiĩ na mbere rĩ, rĩrĩa mathiko-inĩ ningĩ kwahũranirwo haha nĩ Kabete, Limuru, na andũ aya mararũa nĩ moĩkaine rĩ, ningĩ kwĩnao marathiĩte haha ACK Church. Andũ aya mareka maũndũ maya rĩ, nĩ moĩkaine, nĩ maronwo kamera-inĩ, nĩ maramenyeka ũyũ nĩ mũndũ ng'ania, nĩ tũmũĩ rĩtwa. Rĩrĩa nguni ici ciraikũrũka Thika Road igĩtunyaga atumia ibeti, ikĩmatunyaga thaa, ikĩmatunyaga mĩgathĩ na earrings na iratũ, na amwe matunyirwo nginya nguo, andũ maroneka mbica-inĩ, Kamau, no gũtirĩ ona ũmwe woeirwo ikinya rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ Murkomen ararũgama TV-inĩ agatwĩra atĩ we are condemning the goons. Wambui Nyũtũ egũ condemn goons, na we mũnene wa interior ũ condemn goons how? Abataire gũ take action. Andũ acio nĩ moĩkaine ake atĩa, amoere ikinya mangĩrĩ igoti-inĩ. No andũ arĩa tũrona magĩtwarwo igoti-inĩ rĩ, nĩ youth Gen Z ĩrĩa ĩrarũĩra haki ciao. Aya, nĩ You ũguo. see, koguo nĩ ũndũ mabangĩte na mara empower ekinaĩ aya nĩgetha makamahũthĩra next year kũruta mawĩra mao ma waganu. Koguo ĩno nĩ thirikari ĩrenda gũtwara Kenya the Haiti way, ũrĩa Haiti yathire ĩgĩthondekaga goons, ĩgĩthondekaga goons, rita rĩa mũico rĩ, goons nĩo maranaga thirikari yao. Aya, Ngai arĩ mbere, Ngai ndangĩtĩkĩra bũrũri ũyũ ũgerio Tũtigũkinya gacĩra hau. kau. Reke tũcoke kwanyu Maragwa. Aha, nĩ maĩ marĩkũ wauga atĩ marũgamĩrĩra nĩ ũndũ wa siasa? Ngenda Irrigation Project. Ta tũhe ũhoro ũcio makĩria, ndona andũ makĩũria ũhoro ũcio. Ngenda Irrigation What happened? Project nĩ project twethete twĩ kũrĩa, ndĩ director kũrĩa National Irrigation Board, na project ĩyo ĩkĩheo mbeca na contractor agĩthiĩ site, akĩheo tender, and unfortunately, by the way, contractor ũcio, he passed on 2 weeks ago. Nĩ arakuire na arakuire, Kamau. I say here without fear that unfortunately nĩ stress ĩraninire mũthuri Pole, ũcio. pole May kwa he rest in familia. peace. Contractor ũcio rĩ, nĩ aumirwo mbeca after thirikari ĩno yoya power. Project yathiĩte wega mũno nginya mĩberethi Mbeca ĩkarĩrwo. cigana? Ya six, yarĩ project ya 600 million, no arĩhĩtwo about 300, koguo ici ingĩ nuthu rĩ, ndarĩhĩtwo. Na nĩ arutĩte wĩra mũingĩ. Koguo wĩra ndwarĩkĩire harĩa intake. Na project ĩyo ĩkiumwo mbeca cia kũrutwo cia kũruta wĩra wĩra ũcio. Kwĩ amwe maugaga atĩ aumirwo mbeca tondũ nĩ etirwo project ya Wambũi Nyũtũ. Kwĩ angĩ maugire aumirwo mbeca tondũ nĩ thirikari ya kũhenania andũ. Kwĩ angĩ maugire maũndũ maingĩ. But the bottom line nĩ atĩ siasa nĩ ciaingĩrĩire ũhoro wa project ĩyo na ĩkiumwo mbeca. I pray to God narĩ korwo no ĩcoke thaa ici tondũ ĩngĩcoka ona gwitũ mũciĩ maĩ mau no makinye na nĩ maĩ ma kũrĩma. Koguo maĩ mau mangĩũka tũgethaga marigũ tuge mũndũ wendagia marigũ gwake ma ngiri 70 nĩ ekũ double harvest yake. Nĩ ekũrĩma mbembe na maĩ, nĩ ekũrĩma mboco na maĩ, nĩ ekũrĩma matunda na maĩ. Koguo harvest nĩ ĩkuongerereka wega mũno na andũ makorwo na mbeca. Koguo we pray project ĩyo ĩrĩke. No ĩngĩaga kũrĩka rĩ, Ngai angĩhe kanya mwaka wa 2027 rĩ, ĩyo nĩyo project ngambĩrĩria nayo gũthiĩ kũrũĩrĩra nĩgetha yongererwo mbeca. Nĩ project ya gũteithia ta andũ aigana? Nĩ project ya gũteithia more than 6,000 households. Okay. Almost the whole of Geda ward nĩ hutĩtio nĩ maĩ mau. Thengiũ Wambũi wa Nyũtũ. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha uge ũhoro. Nĩ andũ aingĩ makorwo makĩrũgama kwanyu Maragwa Mũrang'a. Aingĩ ti ũmwe. Nĩguo. Ona gwa kĩama kĩa DCP ndĩreciria mũgakorwo aingĩ arĩa magakorwo magĩetha tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩgetha mũndũ arũgame gĩtĩ mbunge kĩa Maragwa. We nĩkĩ? Why Wambũi wa Nyũtũ? Why Wambũi wa Nyũtũ? Tondũ Wambũi wa Nyũtũ nĩ endete maendeleo. Wambũi wa Nyũtũ nĩ mtetezi wa andũ arĩa wanyonge. Wambũi wa Nyũtũ nĩ mũndũ ũtarĩ wa maheni. Nĩ mũndũ wa kuga nĩ tũrarehe project ĩno na ĩgoka. Nĩ tũrekĩra maĩ Mũngũinĩ Secondary School kwenja borehole na borehole ĩkenjwo. You see? Wambũi wa Nyũtũ nĩ mũndũ wa gũtwara Kenya mbere na kwenda gũtũgĩria maendeleo gũkĩra siasa. Koguo thaa ici nĩ njũĩ andũ maretha mũtongoria. Andũ marenda mũndũ ũkũmarehere maendeleo na mũno mũno marenda mũndũ ũrĩroraga ũrĩa ciana ciao irathiĩ na mbere. Maũndũ macio wanjĩra rĩ, ona acio angĩ no megũka moige. Ta njĩra ũndũ waku unique, ũndũ waku wa mwanya mũno ũtahana wa arĩa angĩ. Ũndũ wakwa unique Kamau nĩ atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndambĩrĩirie gwĩka maũndũ marĩa ndĩrauga nĩ ngeka ona itarĩ na rĩciria atĩ nĩ ngarũgama gĩtĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire thirikari-inĩ Kamau, ndakwĩra kuma 2017 tondũ Uhuru nĩwe waheire wĩra board ya maĩ, agĩcoka akĩhe wĩra wa commissioner. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ mũnini wa mĩaka 26. Kuma hĩndĩ ĩyo Kamau, ndaheo gĩtĩ kĩa irrigation, tondũ ti niĩ wa mbere gũtuĩka board member kuma Maragwa. Nĩwona ndathire kwamba kũrehe irrigation project, water pan iria ciothe ũiguaga ciakĩtwo, especially cia Maragwa, Wambũi wa Nyũtũ nĩwe watwaraga project icio. Water pans cia the small dams, ngwĩciria nĩ ũciũĩ, tũrĩa tũnini tũkoragwo twa household. O mũciĩ mũndũ gwake agakĩrwo. Ũcio nĩ wĩra ndarutire niĩ ndĩ ta Wambũi wa Nyũtũ ndĩna mĩaka 26. Koguo angĩkorwo nĩ ndeciragia ũhoro wa andũ a Maragwa mĩaka ĩyo rĩ, ndakwĩra ningĩ ngĩhũthĩra mbeca ciakwa Ihiga-inĩ Primary School nĩ niĩ ndekire renovation na ngĩaka nginya cioro. Mũngũ-inĩ Secondary School kũrĩa Icagaki nĩ Wambũi wa Nyũtũ wamakĩire borehole ciana igĩtige gũthiĩ thukuru cikuĩte mĩtũngi. Asante. Koguo okorwo nĩ ndekire rĩ, na gwethera ciana mawĩra, in fact in the whole of Maragwa andũ arĩa Wambũi wa Nyũtũ andĩkithĩtie wĩra nĩ andũ hakuhĩ 5000 mawĩra matiganĩte thirikari-inĩ. Watwĩra atĩ Koguo ti atĩ ndĩrauga nĩ ngeka nitatenga ta thirikari ĩno, already nimeshafanya na vitendo. Ka mũico biũ ga sekondi twendi Wambũi wa Nyũtũ waheirwo wĩra nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ĩtiguo watwĩra? Uhuru wa Kenyatta ekũhe mawĩra maya Merĩ. E president. Uhuru wa Kenyatta ena kĩama gĩtagwo Jubilee. Why are you not in Jubilee? Ndirĩ Jubilee-inĩ Kamau tondũ wa rĩrĩ. Tondũ by the way nĩ ndasupportire Jubilee in the last election mwaka wa 2022. No mũndũ nĩ onaga atĩrĩrĩ, we are moving on, we are moving forward. Thaa ici rĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arathimirwo nĩ Ngai akĩruta wĩra mĩaka ikũmi. Thaa ici e retirement nĩkĩo ona tũtamuonaga. Rĩu nĩ hĩndĩ ya andũ arĩa angĩ kuoya mũcarica. Wĩra nĩ ndiganĩro Kamau. Thengiũ. O ta ũrĩa naniĩ ngũtigĩrwo kĩa Maragwa. Nĩguo, thengiũ. Wĩra Thank nĩ you. ndiganĩro, reke tũtigĩre Njoroge wa Gĩthĩnji nake atwarithie hau hangĩ. Thengiũ mwĩroreri, tuma na wakiri Wambũi wa Nyũtũ. Kuma Maragwa, Murang'a County. Asante sana. Asante sana, Kamau. Wega. Thank you. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima Amen. nĩ ũndũ wa kũheaga kanya. Asante. Ĩĩ. Haya.